Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rucinĩ ti rũthiru nĩ kwambĩrĩria rwambĩrĩirie na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. O harĩa ũrĩ, o itũũra rĩrĩa ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, tũkĩmenyaga twĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, nĩgetha Ngai atũrũĩrĩre mbara ciothe na atũhotanĩre. Ũguo wĩ karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa YouTube, arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Facebook, inyuothe mũrĩ anyite ũgeni nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai ũrĩa Ngai witũ atũhete, na tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku ritũ rĩa Jeremia, nĩgetha tũkinyie harĩa tũgũkinyia na tũtigĩrĩre nĩ rĩarĩka, nĩgetha tũthiĩ ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia, nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Jesũ kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ we mũrũi mbara, nĩ tondũ ũrũaga mbara citũ na ũkahotana. Nĩ thengiũ we ũtũheaga security njega, ũtũmenyagĩrĩra no ũndũ nĩ ũtwendete, na ũtũmenyagĩrĩra tondũ nĩ ũtũhotanagĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũhete na gĩkeno kĩrĩa ũhete, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona ũhoti mũingĩ. Ndakwambararia mũno ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru, kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ gũtũruta ũkombo-inĩ wa maũndũ maingĩ mũno matiganĩte. Nĩ ũtũrutĩte ũkombo-inĩ ũgatũhe thayũ, ũgatũhe gĩkeno, ona ũgatũhe kũiganĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũhotanĩire athuri na atumia, na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi nĩ ũcihotanĩire. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, aya magomanĩte rũcinĩ rũrũ Mwathani, aya magomanĩte tu na ũndũ wa kiugo gĩaku, na ũndũ wa hinya waku, ona ũndũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ngai we wambararagio ũkambararĩka, nĩ ndakwambararia. Ngai we ũtũgĩragio ũgatũgĩrĩka, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Tũgitĩre na indo citũ ciothe Mwathani, tũgitĩre na maũndũ maitũ mothe Ngai, no tũtigithũkanie na roho wothe ũrĩa wathĩrĩirio kũrĩ ithuĩ wa ikuũ, ũtũtigithũkanie na roho wa kĩũnũhu ũrĩa Ngai ũraikio kũrĩ ithuĩ nĩgetha tũnũhĩke, ũtũtigithũkanie na mbara cia mĩthemba yothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, tondũ we ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia na ndũrĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. We Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ona ndũrĩ na kĩruru gĩa gũcenjia, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata mũthenya wa ũmũthĩ thaa ici, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Jehova ndahoya gũtongorio nĩwe, ndahoya kũheo hinya nĩwe, ndahoya kũheo ũhoti nĩwe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndeiga harĩwe Mwathani, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na ngĩkwĩra ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra ngai iria cinamagĩrĩrwo nĩ andũ, ndikũinamĩrĩra ngai iria itarĩ hinya, ndikũinamĩrĩra ngai iria itahihagia, ngai iria itaragia, ngai cia diviners ndigũcinamĩrĩra, ngai cia gona aragũri. We nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũthamaki waku nĩ wa gũtũũra tene na tene, hinya waku nĩ wa gũtũũra tene na tene. Tweiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩ njũĩ wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha, nĩ njũĩ wĩ hakuhĩ kũiyũkia kanitha waku. Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ ũthamaki-inĩ waku.
Ndukae kũriganĩrwo nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũthamaki-inĩ waku. Ũthamaki waku Ngai nĩguo ũrorete gũthamaka, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtaũku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amũririkane mũno o harĩa ũrĩ na o kanitha-inĩ ũrĩa ũthomaga, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na we wĩ wa bata tondũ nĩwe ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Niĩ ndĩ wa bata tondũ nĩ niĩ nguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtara mĩoyo na nĩ ihinda rĩa gũtara andũ a Ngai nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtara athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. No kũrĩ andũ marathara indo cia thĩ na nĩ cia gũthira, kũrĩ andũ marateng'erania na ũtonga wa thĩ makehaĩra indo cia thĩ, makehaĩra ngumo ya thĩ. No ngũririkanie ũthamaki wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ũkuhĩrĩirie. Nĩ wega kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo na gũikara wĩ natural ũrĩa Ngai arenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. He mathaga ma kwĩgemia mũgũthengia ta kanitha nĩgetha hinya wa roho wa Ngai wonekane na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Maũndũ nĩ maingĩ ma andũ gwĩthondekera na matirakenia Jehova Ngai. Waganu nĩ mũingĩ na ndũrakenia ithe wa muoyo. Mathaga nĩ maingĩ marĩa mwĩhumbaga ma kwĩgemia, maũndũ nĩ maingĩ marĩa mwĩkenagia namo, no matirakenia kanitha wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, wĩmenye na wĩtaũkwo na ũmenye nĩkĩ wĩnakĩo mwĩrĩ-inĩ waku gĩtangĩgocithia Ngai, gĩtangĩtĩithia Ngai na kĩngĩgiria wone muoyo wa tene na tene. Andũ nĩ manambararia ngai cia thĩ, andũ nĩ manambararia ngai cia mĩhumbĩre, andũ nĩ manambararia ngai cia mĩcoro, cia tattoo, maũndũ maingĩ matiganĩte. Macio mothe nĩ marathirana nĩ maũndũ marume nĩ Ngai na nĩ maũndũ matarĩ ho ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũguo nĩ wega ariũ na arĩ ithe witũ gũtaũkwo na kũmenya mwĩho nĩ tondũ nĩ mũthurĩtwo na nĩ mwamũrĩtwo, na mwĩho nĩgetha mũgocithie Ngai na mĩhumbĩre yanyu na mĩikarĩre yanyu. Ngai witũ nĩ mũtheru na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũtheru. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ndakenagio nĩ ihiko cia ũrũme kwa ũrũme, ndakenagio nĩ ihiko cia atumia gwa atumia. Ngai ũcio ndakenagio nĩ ihiko cia hũra ũmwe, ndakenagio nĩ mĩgemio ĩrĩa twĩgemagia nayo, ona mĩhumbĩre ĩmwe ĩrĩa twĩhumbaga Ngai witũ ndakenagio nĩyo. Ũguo arahũkai ariũ na arĩ ithe witũ arĩa mũthurĩtwo na arĩa mwamũrĩtwo, mũmenye mũthurĩtwo nĩ tondũ wa mahinda ma kanitha wa ihinda rĩrĩ, tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kanitha kũgĩrwo nĩ Jesũ Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
nĩngwĩciragia ũhoro wa maandĩko marĩa moigĩte nĩ gũgokĩra anabii aingĩ a mathaara. Rĩu ona ndũngĩmakũrana anabii a mathaara, tondũ ithuothe tũreĩta anabii arĩa atũme. Tũreĩta anabii arĩa atũme na tũkoiga nĩ ithuĩ matigari ma ihinda rĩrĩ. No maciaro na matunda nĩ mekũgayũkania wĩra. Maciaro na matunda nĩ mekũgayũkania wĩra ũyũ, ona mĩkĩre ya maũndũ nĩ kũgayũkania wĩra. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha, na nĩ wega ngũririkanie Ngai nĩ arĩ na bata na muoyo waku. Ngai ndarĩ na bata na kanitha wanyu wa Theophilus Church. Ngai ena bata na muoyo wa mũthuri ũcio wĩ kũu. Ngai ena bata na muoyo wa mũtumia ũcio wĩ kũu. Ngai ena bata na muoyo wa mwanake na mũirĩtu ona mwana mũnyinyi. Gũtiramakania kĩgongona kĩrĩa ũthiaga ũrĩa gĩtagwo kana ũrĩa kĩĩtaga. Nĩ wega gũkũrana Ngai nĩ muoyo waku abatarĩtio nĩguo. Ngai nĩ muoyo waku arabatara. Ngoro ĩno nĩyo Ngai arabatara. Ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũikara andũ marĩ atheru meciria. Nĩ ihinda rĩa gũikara andũ marĩ atheru ngoro. Ona hekarũ ĩno ya Ngai nĩ ikare itheru. Ikare harĩrĩkĩte wega nĩ tondũ wa kũguũranĩrio kwa mũrũ wa mũndũ. Kũguũranĩrio kwa Jesũ Kristo kwĩ hakuhĩ. Morathi mothe nĩ mahingĩte na gũtirĩ ũndũ ũtahingĩte. Rĩu no ciama na morirũ igũthiĩ igĩkĩkaga rĩera-inĩ, iria igũtũma andũ aingĩ magarũrũke marũmĩrĩre ciama, tondũ igũkorwo ikĩringĩka nĩ ithe wa ũũru, ikĩringwo nĩ ithe wa ũũru, na ingĩ itigũkorwo ciumanĩte na kũrĩ Ngai. Andũ arĩa marĩ kuo rĩu nĩ megwĩtia mwaki ume na igũrũ, mũkona tarĩ Ngai menake, kana tarĩ Ngai wetia mwaki woima na igũrũ, no ti Ngai. Ngai witũ nĩ atũhe ũũgĩ na ũmenyo, na tũmenye mahinda marĩa tũrĩ, twĩ mahinda-inĩ ma mũthia biũ. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa ibuku rĩa Zefania, na nĩ tũgũthomete rĩngĩ. Ngũririkanio maũndũ manyinyi marĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya na ũgĩtaũkwo. Wona twarĩkia ibuku rĩa Jeremia, tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Zefania rũcinĩ, nĩgetha ngũririkanie maũndũ marĩa marĩ ho na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matakinyĩte na megũkinya, nĩgetha mwĩthari ethare, tondũ andũ thikũ ici matirathara mĩoyo yao, marathara ũtonga wao. Matirathara mĩoyo ya ciana, marathara ũtonga wao. Nĩ wega kũmenya nĩ ihinda rĩa gwĩthara, na nĩ wega kũmenya nĩ ihinda rĩa kuma waganu-inĩ, nĩ ihinda rĩa kuma mehia-inĩ, tondũ aingĩ anyu ona matiĩkorwo marigithathĩte. Kanitha ũtonanĩtio riri waguo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Andũ nĩ atũrĩku kanua na matiũragio nĩ gũtũrĩka. Na andũ ti hĩndĩ marutia gũtuĩka imaramari cia kanua. Andũ nĩ ananu, no moigaga ona hĩndĩ ya guka no tweragwo Jesũ nĩ aroka. Ona twakorirwo gũgĩtuĩka Jesũ no aroka. Thĩna waku. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 49 na nĩ tũthomete
na tugakinyia haria thiini wa raini ya kenda ri twira-ini ya 10 na niho ndirenda kwambiriria nigetha tuthie na mbere na ndina kahoma kanini no nigego githira ni njui Ngai witũ no mwĩhokeku no kahoma nĩ niĩ ndĩrehagĩrĩra nĩ kũnyua tũindo tũhehu mũno na ndiũĩ kana nĩ prayer request ngũmũhe nĩ kũrĩ prayer request ta ĩyo ya andũ mahoere mũndũ atigage kũnyua indo hehu Ngai witũ no mwĩhokeku. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 49 no rĩrĩ Esau ndĩmũtigĩte o ũguo ũtheri ngaguũria handũ hake harĩa hahitharu nĩguo ndakanacoke kuona handũ ha kwĩhitha. Rũciaro rwake nĩ rwanangĩirwo hamwe na ariũ a ithe ona andũ arĩa matũranĩtie nao nake we mwene rĩu ndarĩ ho. Nake we mwene rĩu ndarĩ ho Esau. Ũrathi ũyũ wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Obadia na thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki tondũ kĩrĩa gĩtarathimĩtwo nĩ Ngai gĩtirĩ ho no kĩroneka ta kĩho. Kĩrĩa Ngai witũ ataguũranĩirie gĩtirĩ ho no kĩroneka ta kĩho. Kĩrĩa Ngai witũ atambararĩtie gĩtirĩ ho no kĩrahiũria mũtwe gĩkoneka ta kĩho. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũnyita ũhoro ũyũ. Nĩ ihinda rĩa maũndũ kũguũrio. Kũmenyereke rũciaro rwa Esau na rwa Jakubu nĩ rũrĩkũ rũgũthamaka. Nĩ ihinda rĩa maũndũ kũguũranĩrio. Kũmenyeke mũriũ wa Ibrahimu arathimire Jakubu kana arathimire Esau. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa maũndũ kũguũranĩrio. Kũmenyeke no amũkĩrire kĩrathimo kĩa Isaka. Rũciaro rwa kĩĩranĩro harĩ Ibrahimu to tiruo rũciaro rwa mbere rwa Ibrahimu no nĩ rũciaro rwa mbere rwa Sarai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rũciaro rwa kĩĩranĩro rwa Ibrahimu tondũ tiruo rũciaro rwa mbere rwa Ibrahimu no nĩ rũciaro rwa mbere harĩ Sarai. Na nĩkĩo gũtakoragwo na irigithathi rĩa mũndũ mũrũme. Mũndũ mũrũme ndakoragwo na irigithathi no mũndũ wa nja nĩ akoragwo na irigithathi. Nda ya mũndũ ũgwĩtwo Sara ndĩatete irigithathi no mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu irigithathi rĩake rĩathire harĩ Hagari. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo kĩrathimo kĩa mũrũ wa Ibrahimu kĩagũire ha. Nĩ mũraigua ũhoro. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane tondũ mũndũ gwĩtwo Esau handũ hahitharu mũno na tondũ no wa rũciaro
na no wa muciĩ wa kĩĩranĩro aroneka ta raini-inĩ no ndarĩ raini-inĩ, tondũ nĩ aretanio na Isaka aroneka tarĩ ũthamaki-inĩ no ndarĩ ũthamaki-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhe ũũgĩ mũnyite na mũtaũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga. Na nĩgetha ũthamaki wa Ngai ũkĩhithũria tũecaũ tũrĩa tũtarĩ tũrathime, kũmenyeke rũciaro rwa Jakubu ũrĩa rũhana na ũrĩa rũtariĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha atĩ no rĩrĩ Esaũ ndĩmũtigĩte o ũguo ũtheri, ngaguũria handũ hake harĩa hahitharu. Kenjokere ũguo nĩgetha ũnyite, ngaguũria handũ hake harĩa hahitharu, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Jeremia 49 mũraini wa 10, nĩguo ndakanacoke kuona handũ ha kwĩhitha. Rũciaro rwake nĩ rwanangĩirwo hamwe na ariũ a ithe, o nao arĩa matũranĩtie nao, nake we mwene rĩu ndarĩ ho. Ihinda nĩ ithiru, Ngai kuonania riri wa Jakubu. Ngai kuonania riri wa rũciaro rwa Jakubu mũhĩrĩga-inĩ wa Juda. Bwana asifiwe sana. Rũciaro-inĩ kana mũhĩrĩga-inĩ wa Juda, Ngai nĩ arorete kuonania riri ũcio. Harĩa harĩ na kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 11. Ndigĩra ciana ciaku cia ngoriai, na nĩngũcimenyerera itũũre muoyo. Ona aka aku a ndigwa ũreke meĩhoke. Nĩgũkorwo Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo arĩa matathĩrĩirio kũnyuĩra gĩkombe kĩu matirĩ hingo matagakĩnyuĩra rĩ, hau nĩho ngwendaga ũnyite mũno. We nawe anga nowe ũngĩkĩhonoka kũherithio. We Esaũ, ndũrĩ hingo ũtakaherithio, no nĩ kũnyua ũgakĩnyua. Ari na ithe witũ, rũciaro rwa Jakubu mũhĩrĩga wa Juda nĩ rũkirĩrĩirie ihinda inene mũno. Nĩ rũkirĩrĩirie ihinda inene mũno. Na nĩma nĩ rũkirĩrĩirie. Na gũtirĩ hĩndĩ rũciaro rwa Esaũ rũkũhonoka kũherithio. Gũtirĩ hĩndĩ rũciaro rwa andũ arĩa arume rũkũhonoka kũherithio. Gũtirĩ hĩndĩ rũciaro rwa andũ arĩa aganu rũkũhonoka kũherithio. Gũtirĩ hĩndĩ rũciaro rwa andũ arĩa matehokete Ngai rũkwaga kũherithio. Ihinda nĩ ikinyu
Ngai arũĩrĩre kanitha ũrĩa wĩ wake kĩũmbe. Nĩ mũkuona, nĩ mũkũigua, na aingĩ anyu nĩ megũtaũkwo, no aingĩ anyu matiĩtaũkwo. Mekuga no mbara cia thĩ, aingĩ anyu mekuga no kuonerwo, na aingĩ anyu mekwario maũndũ matiganĩte, na aingĩ anyu moige nĩ kũrogwo na kũhoerwo ũũru. Rĩu nĩ thĩna wa mũndũ harĩa akinyanĩtie na ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Thĩno ĩna ruo, ariũ na ithe witũ. Thĩno ĩna ikuũ irekereirio, na nĩ ikuũ ndanamũgwetera ũhoro wacio. No tuonete atumia makĩũraga ciana ciao, no tuonete athuri makĩũraga ciana ciao. Moko ma atumia nĩ magĩte thithi na makaga ruo rwa ciana iria maciarĩte. Ndũgecirie nĩ mathĩna, ti mathĩna ũrĩa andũ maroiga. Ndũgecirie nĩ stress ũrĩa andũ maroiga. Ndũgecirie nĩ depression ũrĩa andũ maroiga. Ngũrie kĩũria, moko ma aka arĩa marĩ tharĩ mathire kũ? Bwana asifiwe sana. Moko ma aka arĩa marĩ tha na rũciaro rwao mathiĩte kũ? Kaĩ mwariganĩrwo tũrĩ mahinda-inĩ ma ithirĩro, na tũrĩ, na nĩguo ndĩmwĩraga, tuko katika hali ya utawala wa shetani. Kamũrenda Saitani gũtuĩke arathamaka atĩa? Saitani ndarĩ hĩndĩ agaga kwĩhocia harĩ ũndũ. Akĩnyarira rũciaro rwa mũndũ mũka ehocagia na depression. Akĩnyarira rũciaro rwa mũndũ mũka ehocagia na kĩgenyo. He kĩũndũ kĩigagĩrĩrwo kĩgenyo. Hingũkai maitho ariũ na arĩ ithe witũ. Mũmenye njĩra ya rĩũrĩro nĩyo njĩra ĩrĩa njariĩ. Njĩra ya rĩũrĩro nĩyo njĩra ĩrĩa njariĩ. No nginya Saitani ehocie harĩ kĩndũ kana harĩ mũndũ, tondũ ndendaga gũkue wiki. Ciana kũragwo nĩ mũciari, Saitani ekwĩhokia harĩ depression na harĩ ngũĩ ya kĩbamĩrĩ. No wakwĩra ngũĩ ya kĩbamĩrĩ ĩgũthirĩra ũhoro-inĩ wa kũraga ciana. Mũtihingũke maitho ahoi Ngai mũmenye Saitani e wĩra-inĩ. Githĩ tũthomete na ngamũthomithia ũhoro wa mĩaka 1000 ti Saitani acoke ahingũrĩrwo ihinda inyinyi? Bwana asifiwe sana. Kamũtaramenya no gũkuhĩrĩria tũrakuhĩrĩria gũka kwa mũrũ wa mũndũ. Kamũtarataũkwo ka depression ĩno igũrũ atĩa? Depression itakĩrĩ hinya gũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai. Rĩu tondũ andũ matirahongocwo nĩ Roho Mtakatifu rĩ, wa Mungu rĩ, maratongorio nĩ utawala wa shetani rĩ, mũrenda mũndũ ũratongorio nĩ utawala wa Saitani eke atĩa? Githĩ ti wega ndĩkĩmũririkanie ariũ na ithe witũ akorwo nĩ kũriganĩrwo mũriganĩirwo? Githĩ ti wega ndĩkĩmũtarĩrie maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio na thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, na no tũrathiĩ tũgĩthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia.
Kotaramenya roho mũru no ũrahihia wĩharĩirie kũgera ngero. Maandĩko matwĩraga roho ũrĩa woimire thĩinĩ wa Saũlũ rĩrĩa etirwo Paũlũ no wahihagia wĩharĩirie kũgera ngero tondũ wamenyerete kũnyua thakame. Nĩ wamenyerete kũũraga. Atĩ naguo roho ũcio mũru no wahihagia wĩharĩirie kũgera ngero. Na nĩ umire thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa ũraũkuĩte. Kamwariganĩrwo utawala wa shetani ũrahocio harĩ atumia. Kamwariganĩrwo utawala wa shetani ũrahocio kũrĩ anake na kũrĩ airĩtu na kũrĩ athuri ona kũrĩ ciana nyinyi. Kamwariganĩrwo nĩ ndĩmwĩrĩte ariũ na ithe witũ roho mũru egũcokio kũrĩ ciana citũ mathukuru. Ũmũthĩ ũyũ nginya ira andũ arĩa ndĩreka deliverance nĩ ciana nyinyi. To Saitani rĩrĩa onire nĩ twairigĩra mathukuru na nĩ twahoera ciana ciĩ mathukuru, ciana iria atakĩtwo kwatako. Nĩ mũkwĩonera ciana ikĩhũthĩka nĩ ndamathia na nĩ huhĩte coro ũcio ariũ na ithe witũ. Maroho moru mekwerekerio kũrĩ ciana nĩ huhĩte coro ũcio tondũ Saitani hena rũciaro rũrĩa arenda kũnina. Na ngĩmwĩra o ũthamaki nĩ ũragaga ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Nĩ kũrĩ ũthamaki wa ihinda rĩa Herode ũkĩũraga ciana cia tũhĩĩ nĩ tondũ wa ũthamaki na wa gũciarwo kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩmũtarĩria ngĩmwĩra ũthamaki wa mũndũ gwĩtwo Firaũni hĩndĩ ya Musa woragire ciana cia tũhĩĩ. Na o ihinda rĩmwe thĩinĩ wa thama igĩrĩ gũkĩoneka moko ma atumia marĩ tha arĩa metagwo Sifora na Pua makĩrwo morage ciana cia tũhĩĩ makĩrega. Na morio makiuga atumia kĩhibirania nĩ ahiũ mũno. Maũndũ macio mothe nĩ ũiguĩte ngĩmagweta. Mũreterera o ũrathi wa ũteti. Ndĩmwĩre nũ ũkaingĩra 2027 na nũ ũtakaingĩra. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai witũ nĩ atũririkana. Ndiũĩ kana nĩ mũramenya kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũkarirania nakĩo mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuona roho ũrĩa mũru ũkwambũrũrũka na ũingĩre thĩinĩ wa mathukuru. Mĩaki nĩ kũingĩha mĩena yothe na yumaga rũhuho. Ruo na mbugĩrĩrio no kuongerereka ikuongerereka. Ari na ithe witũ. Tondũ Saitani wĩra wake nĩ kũiya na kũhurunja. Saitani wĩra wake nĩ kũharagania. Na nĩ arenda gũtigĩra nĩ aharagania rũciaro rwa mũndũ wa nja.
Uguo mwena ciana cia natharĩ na cia primary, menya ciana icio no iatakwo nĩ ndaimono. Kũrabatarania mahoya matarĩ gĩtigithĩrio, hatarĩ gũtigithĩrio. Kamwariganĩrwo maandĩko moigĩte atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka? Atĩ mũthuri nĩ agakorwo na ariũ 5, atatũ makararia na erĩ makararia atatũ. Nĩ mũmenyete ngarari iria ciĩ thĩinĩ wa mĩciĩ ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana. Thikũ ici wĩ mũthuri ndũkehoke mũrũguo, mararia kĩmwe na nyina, mamenye ũrĩa mangĩkũng'aũrania, tondũ nĩ maandĩko. Na no nginya maandĩko mahinge. Mararia kĩmwe na nyina. Ũgakarario nĩ ariũ aku na aarĩ aku. Na magagũkĩrĩra mũno, tondũ nĩ mbugĩrĩrio ĩmwe ya iria iharĩrĩkĩte mũhuro wa riũa. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Rũciaro rwa Esaũ, maũndũ maruo nĩ makinyu ihinda rĩa kũhithũrio. Kũmenyeke nĩ Esaũ mũrathime kana nĩ Jakubu. Ngai tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ wĩ mwarĩguo maracira kĩmwe na mũkaguo mokĩrĩre mũthuri. Mũthuri akagio hinya na nĩ mwarĩ na nyina. Nao makegwatĩra kĩrumi kĩa Ngai. Thikũ ici atumia nĩo maratũma ciana ciao ituĩrie thimũ cia maithe na thiri cia maithe na dokumenti cia maithe, tondũ andũ nĩ mathirĩtwo nĩ thoni. Na Ngai akaguũria tu na ũgakira. Nĩkĩo ũrona roho ũyũ mũreta depression wĩgarũrĩte ũgatuĩka gĩkuũ. Tondũ wa mathĩna marĩa andũ marageranĩria thĩinĩ wamo. Maruo marĩa andũ marageranĩria thĩinĩ wamo nĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Esaũ egũtũũra ateng'eranĩtie na Jakubu. Na nĩkĩo mũriũ Iburahĩmu erire Esaũ rĩrĩa ũkanogio nĩ mĩtĩ ya ngingo kana nĩ macoki marĩa wekĩrwo nĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩ ũkoima thĩinĩ wamo, nĩ ũkeruta thĩinĩ wamo. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marekĩka thĩ, na mangĩkorwo mekĩka kũraihu ũkona kwanyu to ũtangĩkinyĩrĩrwo. Arahũkai ahoi Ngai, no hoe Ngai akũiguĩrĩre tha, na niĩ hoe Ngai anjiguĩrĩre tha, nĩgetha tũtorie utawala wa shetani. Na nĩ wega kũmenya nĩ Saitani ũrathamaka thĩ.
Nĩkĩo ũrona nginya ona athamaki matirĩ na tha, atongoria matirĩ na tha, tondũ mera-inĩ ya ũthamaki wa nduma. No matingĩona wa kũmera ũguo marĩ era-inĩ ya ũthamaki wa nduma, matikae kũũragana andũ na ndũkae kũ abductwo. No nĩ wega gũtaũkwo na kuga ũrĩa kũrĩ atĩ marĩ ũthamaki-inĩ wa nduma wa Saitani. Ona igua makiuga Mwathani agocwo, marĩ ũthamaki-inĩ wa nduma. No nĩ ihinda Ngai wa Jakubu onekane, nĩ ihinda Ngai wa mũhĩrĩga wa Juda onekane, tondũ ũyũ nĩwe Ngai. Nĩ ihinda Ngai ũrĩa mũtheru hinya wake wonekane. Na nĩkĩo ũrona andũ nĩ macokete maũndũ-inĩ ma thĩ, tondũ andũ me ũtawala-inĩ wa Saitani. Na wario kerwo nĩ ũgũkirio, ariũkiragio warĩtie. Kakwĩ mũndũ ũrũme nyina wa ũrĩa ũngĩ, harĩ mũndũ ũkuĩte mwana haha. Bwana asifiwe sana. Arĩrĩria ũthamaki waku ũtegwĩtigĩra. Arĩrĩria kĩama kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo ũtegwĩtigĩra. Niĩ njaragĩrĩria kĩama gĩa ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Niĩ njarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa ndĩrĩ thĩinĩ waguo. Mũndũ endie cera ciake, ciaiguo no wega, ciaga kũiguo no wega. Hallelujah. Tondũ ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo wa Jesu Kristo, ndiũ nĩkĩ kĩratũma ũrarake thĩ ũguo. Na ithuĩ tũtirararakwo nĩ ũthamaki wa thĩ. Ikarai na ũthamaki wanyu wa thĩ, na ithuĩ mũreke tũikare na ũthamaki witũ wa Jesu Kristo, tondũ ithuĩ tũtiraingĩrĩra ũthamaki wanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twaiguanĩra ariũ na ithe witũ maũndũ marĩa Esau ahithanĩtie nĩ mekũhithũrio, na kũmenyeke nũ mũrathime. Erĩ na Jakubu rĩ, nĩ gũkũmenyekana nũ mũrathime. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Ikarai mwĩharĩrĩirie ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩ wega ndĩmumbũrĩre ndĩmwĩre, ti depression ĩroraga andũ, ti rũhogo rũkĩũraga ciana. Nĩ tondũ tuko katika hali ya utawala wa Shetani. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũigue na mũnyite. Bwana asifiwe sana. Mũigue na mũnyite na mũtaũkwo. Tigai gũtinda mũgĩetherera anga nĩ mũthuri, anga nĩ mũtumia, anga nĩ mwana, anga nĩ mũirĩtu. Njũragano iria irĩ kuo nĩ tondũ twĩ utawala-inĩ wa ndamathia. Kaĩ mũreciria ũrathiĩ kũhinga atĩa? Athuri
Gĩathĩkĩra atumia ao, atumia matathĩkaga nĩ athuri ao, ciana itathĩkaga nĩ aciari ao. Bwana asifiwe sana. Negani ona ihunjia-inĩ kwĩna andũ aingĩ mũno egani, andũ etĩi. Bwana asifiwe sana. Andũ matangĩteithũrĩkana, andũ matanogaga nĩ gwĩka ũru, andũ matanogaga nĩ mbara. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mothe nĩ mũmonete. Andũ eyendi, andũ endi mbia, twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩtwo maũndũ macio. Ũguo na wona maũndũ makĩhape nĩ maritũ, menyai tũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa ĩrĩtwo nĩ gũgakorwo na mbugĩrĩrio. Ĩkuo mbugĩrĩrio mĩena yothe na yumaga rũhuho. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mĩgomo, nginya mabũrũri marĩa matarĩ magoma. Nĩ ũrathi ũhingĩte, andũ materĩkaga. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Kamwariganĩrwo twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩyo, kamũrenda gũthondeka kwĩna thĩ ĩngĩ twetereire atĩ rĩo goka kũhingia ũrathi. Nĩ hau ũrĩ, thĩ ĩrĩa ĩrahingia ũrathi nĩ hau ũrĩ. Tiga kũriganĩrwo, tigagai kũriganĩrwo. Andũ etĩi. Bwana asifiwe sana. Andũ matangĩteithũrĩkana, atĩ na mbugĩrĩrio nĩ igakorwo ũũ no ũũ, itherero na rũgũrũ, rũgongo na kĩanda, mbugĩrĩrio igakorwo ĩ nyingĩ. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mbugĩrĩrio, nginya mabũrũri marĩa marĩ igweta, marĩa makinyagwo kahora matigacabe kana ndũkamacambie. Rĩu macambĩte makarorana hamwe, tondũ thĩ iko katika hali ya utawala wa shetani. Andũ mataiguaga, andũ matarĩ thoni, andũ mataiguaga ciĩgamba. Rũciaro rwa mbeũ njũru rũtaiguaga rũkĩhacĩka. Ũguo ndũkae kũriganĩrwo twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, ndũkae kũriganĩrwo, ndũkae kũriganĩrwo twĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no nĩ ihinda Ngai ahithũrie maũndũ mothe ma Esaũ. Nĩ ihinda ikinyu Ngai ahithũrie maũndũ mothe mahithe, tondũ ũndũ wothe wĩranĩtwo na mĩheehũ nĩ ũkanĩrĩrwo mũthenya barigici. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hau ũrĩ nĩho thĩ ĩrambĩrĩria. Utawala wa shetani uko hapo mahali uko. Ndũgecirie haha ndĩ atĩ nĩho hega. Ahasa. Ngai ambĩrĩirie kũnyararĩrwo hau ũrĩ. Thakame ĩraitanĩrwo bũrũri-inĩ ũcio rĩ, mĩhianano ĩrambararĩrio hau ũrĩ. O hau ũrĩ rĩ, noho mĩhianano ĩrambararĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ agũteithie na ndeithie. Umenye no taũkwo.
urathi ndurahingio nĩ mũndũ ũngĩ niwe no cio mũwaine. Bwana asifiwe sana. Onakorwo nĩ your sister ũragera ngero kana your brother, menya nĩ urathi arahingithia. Ngai arondeithia na gũteithia. Hallelujah. Kenya kũiguĩka ũndũ ũyũ, Uganda gũkaiguĩka ũndũ ũyũ, bũrũri ũngĩ ũkaiguĩka ũndũ ũyũ, mbugĩrĩrio yothe ĩthĩ yothe. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ emenye na etaũkwo. No menye we ndũrĩ wa kĩrathimo kĩa Esaũ, wĩ wa kĩrathimo kĩa Jakubu, mũhĩrĩga-inĩ wa Juda. Na rekei twĩrirĩrie gũgatũrania na Mwathani. Twĩrirĩrie gũkerana gathondeka yakwa wega ndĩkagwe ngĩmĩini. Thondeka yaku wega ndĩkagwe ngĩmĩini. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ũrona nginya kiugo kĩa Ngai gĩkĩgeria kũng'aũranio na njĩra cia mĩthemba yothe. Nĩkĩo ũrona igenyo ciongererekete ũguo. Nĩkĩo ũrona nginya kĩgongona kĩa Ngai ta gĩkĩ gĩa Theophilus TV gĩkĩgeria gũthinĩkanio. Na nĩkĩo kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 10, mũndũ ũrĩa ũkũgĩtagĩra hinya nĩ mũndũ wa nyũmba yaku kĩũmbe. Mũndũ ũrĩa ũgĩtagĩra wĩra wa Ngai hinya, ndũgecirie atĩ nĩ your neighbor, nĩ mũndũ wa nyũmba yaku kĩũmbe. Ũcio na nĩwe ũkũĩ, nĩwe ũĩ tuco twaku tuothe, nĩwe ũritũhagia kanitha. Andũ arĩa mwĩtanĩtio nao nĩo maritũhagia kanitha. Andũ arĩa mwĩtanĩtio nao nĩo mahotomagia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Arĩa mũciaranĩirwo nao na kũrĩa mũhikĩte na kũrĩa mũhikanĩtie nĩo mokagĩrĩra wĩra wa Ngai. Ndũgecirie nĩ gũgũka ageni. Jesu ndokĩrĩirwo nĩ mũndũ ũngĩ, okĩrĩirwo nĩ mũndũ wa nyũmba yake kĩũmbe ũgwĩtwo Judasi, na agĩũkĩrĩrwo nĩ itũũra rĩao kĩũmbe Nazarethi. Atĩ we nĩ tũigua kwĩ maũndũ maingĩ mũno wĩkaga Kaperinaumu, na ndũraririkana we wĩ wa gũkũ gwitũ Nazarethi, atĩ gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo rũgano rwĩho, na nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo we mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ hoete na ciana nyingĩ mũno na ngera Ngai nĩ thengio. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe kwenda kũmwĩra aciari. Menyerera mwana waku na njĩra ya kiugo kĩa Ngai na mahoya. Arĩa me mathukuru mamenyererei na njĩra ya kiugo kĩa Ngai na mahoya. Tondũ mbara ĩno ndĩrĩ handũ ĩtareketio. Gũtirĩ handũ ndoro ĩtarĩ ya kũhaka wĩra wa Ngai. Gũtirĩ handũ rĩũmba rĩtarĩ rĩa kũhakwo kĩgongona kĩa Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, reke ngũcokerere laini ya 11. Ndigĩra ciana ciaku cia ngoriai na nĩngũcimenyerera itũũre muoyo, ona aka aku a ndigwa ũreke meĩhoke.
Esau ti mundu wa kumenyerera ruciaro, ni mundu wa kuharagania ruciaro. Esau ti mundu wa kumenyerera atumia ndigwa, ni mundu wa kumaharagania na kumatunya indo. Esau ti mundu wa kwihokeka, muhiriga wa Juda niguo wa kwihokeka. Ngai ni atuteithie. Ati nigukorwo laini ya 12 nigukorwo Jehova ekuga u atiriri, kungikorwo aria matathiriirio kunyuira gikombe kiu matiri hingo matagakinyuira ri, we nawe anga nowe ugakihonoka kuherithio. Nduri hingo utakaherithio, no ni kunywa ugakinywa. Ona mundu utathiriirio kunyuira gikombe giki ni arakinyuira. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Laini ya 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, kwĩhĩta nĩ ndĩhĩtĩte ngĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa niĩ mwene. Ngoiga atĩrĩ, Bozara rĩgatuĩka o ta ũndũ wa kũmakania, na wa kũmenwo, na wa kwanangwo, na wa gũtũũra rĩgwatĩtwo nĩ kĩrumi. Ningĩ matũũra marĩo mothe magatũũra manangĩtwo tene na tene. Bwana asifiwe sana. Laini ya 14, nĩnjiguĩte ndeto ciumĩte he Jehova cia atĩ nĩ hareketio mũrekio athiĩ ndũrĩrĩ-inĩ iria ingĩ, agaciĩre atĩrĩ, ũnganai mũcokanĩrĩre hamwe mũgokĩrĩre Edomu, ũkĩrai mũmwarahũrĩre ita. Ugai ameni. Laini ya 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ atĩrĩ, nĩ ngũtuĩte mũnyinyi mũno thĩinĩ wa ndũrĩrĩ icio, na nĩ ngatũma ũmeneke thĩinĩ wa andũ. Naho ha ũhoro waku ũrĩa ũguoyohanagia rĩ, nĩ mwĩgerere wa ngoro yaku ũkũhenetie. We ũtũũraga ngurunga-inĩ cia ndwaro cia mahiga, na ũkerũmĩria kũu gacũmbĩrĩ-inĩ gacio. No rĩrĩ, ona ũngĩthondekera ũtũũro waku handũ hatũũgĩru ta handeri rĩ, nĩ kũharũrũkia ngakũharũrũkia thĩ ngũrute ho. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Gũtiramakania mwĩthondekeire cikaro itari atĩa, no ihinda rĩa kũharũrũkio nĩ ikinyu. Esau ihinda rĩaku rĩa kũharũrũkio nĩ ikinyu. Ona korwo wihaire uikaraga nyumba iguru ta nderi, uikaraga gitara ta nyoni, ihinda rĩa kũharũrũkio Jehova aroiga nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kwagĩrwo kĩene maũndũ-inĩ marĩa mothe wanathugunda, mwene hoti aroiga nĩ ikinyu. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na ithe witũ. Take ngũthomera laini ya 17. Edomu nĩ gũgatuĩka ũndũ wa kũmakania, nake mũndũ o wothe ũrĩa ũkahĩtũkĩra hakuhĩ nakuo rĩ, nĩ kũmaka akamaka, na oige hĩ, nĩ ũndũ wa matũhũhũ mothe marĩa magakorwo monekete kuo. Matũhũhũ marĩa marĩ kuo nĩ matũhũhũ maingĩ, na mũndũ wothe nĩ kũmaka aramaka nĩ matũhũhũ marĩa marĩ kuo. Mũndũ wothe nĩ kũmaka aramaka nĩ athuri, mũndũ wothe nĩ kũmaka aramaka nĩ atumia, tondũ wa matũhũhũ nginya makũraga ciana, tondũ wa matũhũhũ nginya makũraga athuri na atumia. Matũhũhũ marĩa marĩ kuo nĩ maingĩ. Ndĩronire rĩu itũhũhũ rĩrĩa rĩtũgĩrĩte mũno nĩ rĩa atumia gũtuĩria athuri na athuri gũtuĩria atumia. Itũhũhũ rĩu rĩ igũrũ, ona arĩa makoragwo mĩtandao-inĩ, ona arĩa makoragwo rĩu ta makambuni maya ma thimũ. Tau nĩ harĩ ũmwe ũkoragwo online iruta-inĩ rĩmwe rĩa thimũ, nĩ igũrĩtwo nĩ roho ũcio wa matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Akaingĩrwo nĩ roho ũcio wa matũhũhũ, atĩ no aheo 10 aheana information yaku yothe ciringi 10, tondũ nĩ roho wa matũhũhũ. Andũ marahakananĩrĩra ũtukũ na mũthenya, nĩ roho wa matũhũhũ ũitĩtwo thĩ, na nĩguo arathamaka.
na nĩ roho wa ndamathia. Ndĩrerire mũthuri ũngĩ ira ndakanamake nĩ thimũ yake gũturakwo kana gũtuĩrio. Reke nĩo manogaga acio maraturaki nacio maratuĩria, we thiĩ na mbere na wĩra waku. Okĩte ahũmahũmĩte, ngamwa ithuĩ twatuĩririo tũkĩmenyera, ithuĩ twaturakirwo tũkĩmenyera, na ũkamenya nĩ ng'ania na ng'ania ũraturaki thimũ yaku, na ũgakira ũkamwĩrorera ũguo. Bwana asifiwe sana. Tigai kũmaka nĩ matũhũhũ marĩa marĩ thĩ. Makio nĩ Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte. Niĩ makagio nĩ Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte, no ti mũndũ wĩna mũrĩ na thakame. Ũgatuĩrio waragia nao. Nĩ matũhũhũ. Tondũ thikũ ici atumia na athuri handũ ha matuĩrie kiugo kĩa Ngai matuĩragia thimũ. Kiugo kĩa Ngai ti kũhoya mahoyaga makaheo revelation, nĩ kũnguguma ngugaga. No thimũ nĩ kwaga gũkoma na gũtuĩria. Na matuĩragia na ihĩ ciao na arĩ ao. Tigai kũmaka athuri, tigai kũmaka atumia. Nĩ matũhũhũ marĩa marĩ thĩ. Alafu mamenya. And then ũtwarwo kũrĩu nĩ gũthamio Kenya. Andũ nĩ matige guoya, andũ nĩ matige gwĩtigĩrana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Twĩ katika hali ya utawala wa shetani. Andũ marenda gũikaraga magĩthũkanagia meciria na ngoro. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ arĩ hinya. Andũ matuĩranagia rĩu nũ mwĩnake mũkawa-inĩ. Nĩ mũthuri ũrĩkũ mwĩnake? Nĩ mũtumia ũrĩkũ mwĩnake kũu BTL? Nĩ ũrĩa nũ mwĩnake kũu California? Nũ mwĩnake kũu anga state ĩrĩkũ? Useless. Tigai kũmaka. Tuko katika hali ya utawala wa shetani. Bwana asifiwe sana. Nĩ matũhũhũ marĩa maitĩtwo thĩ. Nĩ matũhũhũ marĩa marekereirio thĩ. Nũ mwatwarana nake ngari-inĩ. Nũ mwathi kũrĩa nake. Handũ matuĩrie kiugo kĩa Ngai na kĩrĩra kĩa Ngai, maratuĩria andũ arĩa angĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na ruo rũu nĩ rũrĩte andũ aingĩ mũno. No ndiramaka angĩkorwo inyuĩ nĩ hĩndĩ rũramũrĩa. Mũrĩa cerere nĩ maũndũ. Reke ngũthomere raini ya 18 ũigue. O ta ũrĩa Sodom na Gomora mang'aũranirio mena matũũra marĩa marigainie namo. Ũthikĩrĩrie haha raini ĩno ya 18. O ta ũrĩa Sodom na Gomora mang'aũranirio mena matũũra marĩa marigainie namo, gũtirĩ mũndũ ũgacoka gũtũũra kuo, ona kana mũrũ wa mũndũ ona ũrĩkũ arĩre ũgeni kuo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Laini ya 19. Atĩrĩrĩ, nĩ kũingata ngamaingata na mbũkĩrĩra, nao more ta andũ arĩa mekũũra monete mũrũthi. Ugai ameni. Ũkĩambata umĩte mũiyũro-inĩ wa Jorodani. Haleluya. Ũgakinya ũrĩithio-inĩ wa ng'ondu. Nake mũndũ ũrĩa ngethurĩra nĩwe ngatua mwathi wakuo. Nĩ ũndũ rĩ, nũ ũtariĩ ta niĩ? Ũguo nĩguo Jehova aroria. Ona ningĩ rĩ, nũ ũngĩnduĩra gĩathĩ? Na ningĩ rĩ, nĩ mũrĩithi ũrĩkũ ũngĩenda kũrũgama mbere yakwa? Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ wa maũndũ macio ta thikĩrĩriai kĩrĩra kĩa Jehova kĩrĩa athugundĩire Edomu.
ona matanya maria atanyite eke andu aria maturaga Temani. Titherũ nĩ gũkururio magakururio marutwo kuo, ona aria anyinyi mamakururie. Titherũ nĩ gũtũma agatũma ũrĩithio ũcio wao ũkire ihoru nĩ ũndũ wao. Ugai amen hau. Tathikĩrĩria igwĩra-inĩ ya 21 na 22. Thĩ nĩ gũthingitha ĩgathingitha nĩ ũndũ wa mũrurumo wao makĩgwa thĩ. Ugai amen. Thĩ nĩ gũthingitha ĩgathingitha nĩ ũndũ wa mũrurumo wao makĩgwa thĩ. Ningĩ he kĩrĩro kĩrarĩrĩrwo kuo, nako kayũ gakĩo gakaiguo o kũu iria itune. Hallelujah. Ngũthomere 22. Atĩrĩrĩ, nĩ kũmbũka akombũka ta nderi. Ugai amen. Atambũrũkĩrie Bozara mathagu make akũrũgĩrĩre. Naguo mũthenya ũcio rĩ, ngoro cia andũ arĩa njamba a Edomu igatuĩka o ta ngoro ya mũndũ wa nja akĩrũmwo. Hallelujah. Ngoro ya mũndũ wa nja rĩrĩa arĩ na ruo rwa gũciara ikoragwo etangĩkĩte, akoragwo akĩhoya Ngai ohorwo mũnyororo-inĩ ũcio, kĩrumi-inĩ kĩu, ohorwo ũndũ-inĩ ũcio. Ũguo nĩguo ngoro ya mũndũ wa nja akĩrũmwo ĩtangĩkaga ĩkoiga atĩ ingĩona ndĩkĩtie rũgendo rũrũ na thayũ, ũngĩona Ngai ũhotanĩire, ngĩe mwana na thayũ, ũndũ ũcio nĩ ũkũngenia. Andũ othe maratangĩka ta andũ anja marĩ na mahu. Athuri maratangĩka nĩ akao ta kamekũrũmwo. Aka maratangĩka nĩ athuri ao ta mekũrũmwo na matirĩ na mahu, angĩ na matinyitagia nda. No maratangĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ aiguĩrĩre kanitha wake tha. Ngai nĩ aiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩake tha, tondũ nĩ Ngai. Hallelujah. Andũ othe maratangĩka ta marĩ na mahu, nginya arũme. Ũkarigwo na matigĩciaraga rĩ, maratangĩkio nĩkĩ? Akona arĩa atarĩ no maratangĩka, ona arĩa mataciaraga no maratangĩka ta marĩ na mahu makuĩte. Mũndũ mũkũrũ mweriragĩria gũciara ehere kĩoho-inĩ kĩu. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ agũteithie na ndeithie. Na wĩhokeku wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Hallelujah. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na nĩ arĩ hinya mũnene. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga gũtangĩka nĩ maũndũ ma gũthira. Tangĩka rĩu nĩ ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie takĩ. Ũrĩa ũtũkuhĩrĩirie na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũtegũcenjia. Thamaki ũcio ndũcenjia kana ũgarũrũke. Ikarai mwĩharĩirie, tondũ mũthamaki mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha. Maũndũ marĩa maramũgia nĩ magatũma mũrwo nĩ muoyo wa tene na tene. Giuoi nĩ maũndũ ma ũthamaki wa gũtũũra, tondũ ũthamaki wa thĩ nĩ ũkũharagana. Hinya wa thĩ nĩ ũkũharagana. Thĩ na kwenda kwayo nĩ gũkũharagana. No ũthamaki wa igũrũ nĩ wa gũtũũra tene na tene.
Uthamaki wa kiugo kĩa Ngai nĩ wa gũtũũra tene na tene. No ũratangĩka ta mũndũ mũkũrũmwo nĩ maũndũ ma gũthira. Ũratangĩka ta mũndũ mũkũrũmwo nĩgetha ũgũithie gĩthirĩ no ũgũithie ũrĩa ũngĩ no ũgũithie ũrĩa ũngĩ. No nĩ maũndũ ma gũthira. Nĩ thĩna waku. Ũratubunyĩka ta mũndũ ũrĩ ihu. No nĩ ma nĩ ũrĩ na ihu rĩa ũiru. Nĩ ũrĩ na ihu rĩa rũmena na rĩa rũthũũro. Nĩ ũrĩ na ihu rĩa kĩũnũhu. Tondũ rĩngĩ nĩ marĩ mahu ma kĩũnũhu. Rĩciaragwo kĩũnũhu. Andũ aingĩ nĩ marĩ mahu ma ũiru. Na ndona kĩndũ kĩũru ta ihu rĩa ũiru. Ta mũndũ angĩgĩa na ihu rĩa ũiru rĩa kũnjiguĩra ũiru nĩ tondũ wa ũtungata wakwa, ndarĩ ndo atangĩka. Atigĩrĩre ũtungata ũyũ nĩ waharagana. Tondũ ena ihu rĩa kĩũnũhu. Ena ihu rĩa ũiru. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na inyuĩ mwamũrĩtwo mũrũgame na magũrũ ma nyuki. Mũtikae gwĩtigĩra nĩ andũ arĩa marĩ na mahu ma kĩũnũhu. Mũtikae kũmaka nĩ andũ arĩa mena mahu ma kĩũrago. Ngai nĩ atũteithie. Na Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũthamaki wa Ngai witũ nĩ wa gũtũũra tene na tene. Na ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ cia ĩĩ na amina. Na gũtirĩ hĩndĩ Ngai ũyũ egũcenjia ona kana agarũrũke. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai ũyũ egũkĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũyũ mũthamaki wa thamaki ndarĩ hĩndĩ egũkĩrĩria gĩtĩ gĩa thamaki. Nĩ mũthamaki kũna. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Na Ngai ũrĩa nyendete ũhoro wake ndendete ũrogi na ndendete mũrogi. Ndendete mũndũ wĩ roho wa ũiru, roho wa kĩũnũhu. Ngai nĩ atũteithie. Tondũ mũndũ wothe ũrĩ ihu rĩa kĩũnũhu nĩ rĩkũhuna. No thakame ũgũita theri rĩhune na ũhoro ũcio ũriganĩre. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũririkane. Mũndũ wothe ũkũiguagĩra ũiru, ihu rĩu rĩake rĩa ũiru nĩ rĩkũhuna. Mũndũ wothe ũkwendagĩra ũũru, ihu rĩu rĩake nĩ rĩkũhuna. Ngai nĩ ekũhunia andũ arĩa othe mena mahu ma kĩũnũhu. Ngai nĩ ekũreka andũ arĩa othe mena mahu ma ũiru mahune. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Tondũ nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Atĩrĩrĩ, nĩ kũmbũka akombũka ta nderi, atambũrũkĩrie Bozara mathagu, nake akũrũgĩrĩre. Naguo mũthenya ũcio rĩ, ngoro cia andũ arĩa njamba a Edomu igatuĩka o ta ngoro ya mũndũ wa nja akĩrũmwo. Ngai nĩ ekũreka mahu marĩa mothe magĩtwo igũrũ rĩaku ma ũiru mahune. Tondũ kũrĩ mũndũ wĩ ihu rĩa ũiru. Nĩ kũrĩ mũndũ ndarĩ ya ndibaici ĩngĩ angĩkũhe. No ũrĩa ũngĩendia kanyũmba gaku, no ũrĩa ũngĩendia mũgũnda waku, no ũrĩa ũngĩendia gakari gaku. Ona tu ndũrĩ nako. To nĩ ihu rĩa kĩũnũhu. Nĩ ihu rĩa ũũru. Mahu macio mothe nĩ mekũhuna igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu. Ngai aroreka mahu mothe mahune marĩa magĩtwo nĩ roho wa ũiru igũrũ rĩaku, marĩa magĩtwo nĩ roho wa kĩũnũhu. Ngai aroreka mathate mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aroreka mahu mothe mathate marĩa magĩtwo nĩ ũndũ wa gĩthirĩ wa nding'ũri. Nĩ megũthata na nĩ mekũhuna.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tuona mũndũ ũkaigua ndũngĩmwĩciragia, wĩciragia ũrĩa angĩkua, wĩciragia ũrĩa angĩthira, wĩciragia ũrĩa angĩthĩna, wĩciragia ũrĩa ũngĩmũkĩra. Nĩ thĩna waku, nĩ ihu rĩa ũru wĩnarĩo, na nĩ rĩkũhuna to rĩu ndwĩciara. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Eheriai mahu ma ũiru, eheriai mahu ma kĩũnũhu, eheriai mahu ma rũmena. Mahu ma rũmena ona nĩmo me igongona-inĩ, mahu ma rũthũũro namo me igongona-inĩ. Niĩ nĩ ngenaga nĩ Ngai nĩ kũhe thayũ wa ngoro na meciria. Ona rĩrĩa andũ mangĩciria gũtirĩ thayũ nĩguo ndĩna thayũ mũingĩ. Rĩrĩa andũ mangĩciria gũtirĩ gĩkeno nĩguo ndĩna gĩkeno kĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akanjĩka maũndũ mega mũno ma magegania. Ngai witũ nĩ Ngai. Tareke ngwĩre, kwĩna mahu maingĩ mũno ma kũnũha kĩheo gĩaku, nĩgetha kĩheo kĩa mũndũ ũcio gĩkĩambarare. Kwĩna mahu maingĩ mũno magĩtwo ma kũnũha ũtungata waku, ma kũnũha rwĩmbo rũrĩa ũraina, ma kũnũha ũtungata ũrĩa ũratungata. Maya mahu mothe nĩ matomete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ matarakenio nĩ biacara ĩyo yaku, nĩ kũrĩ andũ matakenagio nĩ mũciĩ ũcio waku, na marakũruta gwaku ũthiĩ ũikare tao. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ marakũnũha nĩ tondũ wa rũciaro rwaku, to ciana ciaku nĩ njũgĩ na nĩ ithomaga ikarĩkia na ikona maũndũ mega. Rĩu na ihu rĩa ũiru rĩa gĩthomo gĩa ciana, mahu macio mothe nĩ matome na maharagane. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna ihu rĩa ũiru waku, to nĩ ũrahotire kũgũra kaploti na ũrarĩkia kũrĩha. Na rĩngĩ ona nĩ mũndũ mũciaranĩirwo. Kwanja mũndũ ũrĩa mũciaranĩirwo angĩingĩrwo nĩ roho wa ũiru, ũmwathĩkĩre angĩgũthũkĩra na hamwe. Niĩ nĩ nyonete ũguo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ mũira wa maũndũ mamwe nyonete ngamaka. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Menya nĩ kũrĩ mũndũ ũtakwendagĩra maũndũ mega, wĩna ihu rĩrĩ twathoma ũhoro warĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrarũmwo nĩ kĩu gĩ guoko-inĩ gwaku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrarũmwo ta mũndũ mũkore ihu, nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa Ngai agũtugĩte naguo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrarũmwo nĩ tondũ wa rebu ĩrĩa Ngai agũkinyĩtie, agatubunyĩka ta mũndũ mũkore ihu, na nĩ roho tu wa ũiru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũthũkagĩria mũciĩ waku na mũciaranĩirwo nake, tondũ aratubunyĩka ta mũndũ mũkũrũmwo nĩ tondũ wa mũciĩ ũcio waku. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Wĩmenyerere andũ acio marĩ na ruo na ũrũrũ wa kũũraga igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Andũ acio mamenyerere mũno, mamenyerere biũ, tondũ nĩ ũgwati. Tondũ nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Thĩ nĩ gũthingitha ĩgathingitha nĩ ũndũ wa mũrurumo wao makĩgũa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ningĩ he kĩrĩro kĩrarĩrwo kuo, nako kayũ gakĩo
gĩkaiguo o kũu Iria Itune. Nĩ mwaigua ariũ na ithe witũ, mwĩmenyererei, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo. Menya nĩ kũrĩ andũ mararakagwo nĩwe, tiga gũtindanĩrĩra nao, tiga gũtindanĩrĩra na mũndũ wĩna roho wa kĩũnũhu. Bwana asifiwe sana. Menyerera muno. Rekei tũhoe. Twakinyia thĩinĩ wa verse 22. Ngai atwĩtĩkĩrie rũciũ no tũgagĩthoma na tũgĩthiĩ na mbere. Na Saturday no tũkĩririkana nĩguo twĩna kĩamũro kĩa brother Irũngũ. Atigage gwĩtwo pastor rĩtarĩ ikindĩre, rĩkindĩrwo na maguta matheru ma kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ngai nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Tũtigithũkanie na andũ arĩa marĩ mahu ma kĩũnũhu. Tũtigithũkanie na ago na aragũri na ahoi mĩhianano. Tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na arĩa marĩ thĩinĩ wa maroho ma diviners. Tũtigithũkanie nao. Angĩ ona maragia kiugo gĩaku marĩ na roho wa kĩũnũhu na marĩ na roho wa ũiru. No Ngai tũtigithũkanie nao. Ke twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na twarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Tondũ kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndeiga harĩ we mũrĩithi ũrĩ tha, ngĩtia security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we, na ngĩtia ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ngĩtĩkia kiugo gĩaku nĩ kĩega, na kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũrĩithi ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara. Na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũmenyithie tũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa ndamathia, nĩgetha mũndũ emenye na ekũrane. Nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na maũndũ marĩa thĩ yendaga, twĩyohithanie na maũndũ ma ũthamaki wa igũrũ, marĩa gũtarĩ hĩndĩ megũcenjia ona kana maganũrũke. We wĩ Ngai na wĩ mwagĩrĩru mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ amũhe thayũ. Arĩa twanyitanĩra nao mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Arĩa twanyitanĩra nao mwena-inĩ wa online, Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega maũndũ-inĩ mothe. Na o harĩa ũranjĩrorera ũrĩ na harĩa ũrathikĩrĩria ũrĩ, wĩna hinya wa Ngai, na andũ acio magĩte ihu rĩa kĩũnũhu nĩ tondũ wa ũtũũro waku, nĩ aharaganie nĩ thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marutaga indo ciao kĩgongona-inĩ kĩa Ngai,
arĩa makoragwo matũmĩtwo na mathurĩtwo nĩ Ngai. Inyuĩ mwĩhokekaga na indo cianyu kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mũtathĩtwo nĩ mũndũ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na Ngai ũcio aromũrathima. Mũthenya wa rũciũ nĩguo tũkoragwo na Jambo Radio, mathaa ma thaa 10, tũthiĩ ũguo, na nuthu gũthiĩ ũguo. Naguo Saturday nĩguo twĩna mĩbango ya irũngo, gũkorwo agĩitĩrĩrio maguta. Tũtigũkĩonana hwaĩ-inĩ. Ngai witũ ndakĩmũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.